Magoti-inĩ matiganĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Kampala bũrũri-inĩ wa Ũganda, magana ma arũmĩrĩri a mũtongoria wa mũng'ethanĩro Bobi Wine makinyĩtio mbaũ-inĩ magĩkuruhanio na mahĩtia matiganĩte ma gũtumũra ngũĩ thutha wa gĩthurano kĩnene kũrĩa President Yoweri Museveni anĩrĩirwo mũhotani. Arũmĩrĩri aya arĩa aingĩ mararĩ ma agent ake gĩthurano-inĩ kĩa ũpresident no marathitangirwo gũcemania gũtarĩ na rũtha na kũnyitĩkana na indo cia gĩthurano mũgarũ wa watho. Kĩama kĩa Bobi Wine ũrĩa ũrĩ rĩũrĩro-inĩ nginya rĩu nĩ gĩteanĩirie thitango ici gĩkiuga aya no ayuthi maracirithio gũtarĩ gĩtũmi. When a presidential candidate is threatened and a chief of defense forces, a head of the military, issues instructions to murder citizens and nobody speaks a word, it is disturbing. Akĩaria kũhĩtũkĩra mũtambo wa WhatsApp, Bobi Wine oigĩte ũgitĩri wa raia aingĩ a Ũganda ũrĩ hatĩka-inĩ, makĩria arĩa maranyita mbaru atongoria a mũng'ethanĩro. Nobody is safe. What do we do? Do we surrender and be slaughtered? No, we don't. We fight back. Maya mokĩte rĩrĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri Antonio Guterres oigĩte nĩ arakarĩtio nĩ maũndũ ũrĩa maregariũra Ũganda thutha wa gĩthurano, akĩenda ihoto cia mũingĩ ithingatwo makĩria cia arĩa othe maikĩtio njera. The Secretary General stresses the importance of due process and humane treatment for all those in custody and underscores the need to safeguard the civic space. Mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ ũcio ũrĩa nĩ mũrũ wa President Museveni akoretwo akĩyata nenda-inĩ ũrĩa mbirarũ ciake ciũragĩte arũmĩrĩri a Bobi Wine na kũrutĩra Bobi Wine we mwene mĩkana ya kũmũraga. Ithe President Museveni o nake nĩ arutĩire arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro mĩkana akiuga nĩ andũ atukanĩre arĩa mekũhĩtanwo nao. Nake Kizza Besigye mũtongoria ũngĩ wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũkoretwo njera thutha wa kũnyitirwo mĩgwate Kenya na kũhũndũrwo Ũganda arerĩkana ũgima wake wa mwĩrĩ ũrĩ hatĩka-inĩ. My husband is their captive. He's a political prisoner and he's being treated in a way that is compromising his health right now. Mũtumia wake oigĩte Besigye nĩ aimĩtwo motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na ndarĩ aratemanĩrio thitango o ciothe mwaka ũmwe kuma rĩrĩa akinyirio igoti-inĩ. They are holding my husband under the military and pretending that he is in prison while they are controlling the prison. And now they are denying him health care. They want to kill him. Mũtumia wa Besigye marĩ na Bobi Wine morĩtie ũrũmwe wa mabũrũri gũtetia President Museveni na gwathwo arekererie ohwo othe a kĩũteti arĩa marathiĩ na mbere gũthĩnĩkĩra njera-inĩ itiganĩte nĩ gũtetia ũtongoria wake. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.